Mothiũ ma andũ aya nĩmo maragũtarĩria ihooru rĩrĩa rĩkirĩte gũkũ Ndenderu. Ihooru rĩakũrwo nĩ andũ erĩ metainwo na njĩra matarerĩgĩrĩire. Rĩu ikũrũka nĩguo arakorire agwĩte. Aracoka na ihenya aratuĩra nĩ ndamuona agwĩte na agũthitwo mũtwe nĩ thakame theri. Mbica ici cia mutumia ũrĩa ũrari murigitani thibitari-ini ya St.Teresa nocio itigĩtwo cia kũmaririkania mũrata na mũndũ marendete. Kenneth Warũngĩ ũrĩa kũratuĩka nĩ mama wa murigitani ũcio arakorirwo hakuhi na gicukiro kia matatũ mwena wa Ndenderu gũkĩrĩkana aragũthĩtwo na ihiga mũtwe. Rĩu ũyũ ahũrĩtwo mahiga merĩ ma mũtwe. Nitoĩ kana nĩ mahiga kana nĩ object ya mũthemba ũrĩkũ. Aikari a itũra rĩrĩ nĩ maracakaya makiuga ona matingĩtara ciiko cia wĩkinaĩ iria ikoretwo ikihanĩka itũra-inĩ rĩao. Kũndũ ta Mũchatha nĩ kũripotagwo mũno incidents ici ciĩkuũ cioneka. No gũkũ Ndenderu ikuũ tũkoretwo nacio he mũirĩtu ũrĩgĩte kũrĩpwo hake njugu na igĩikio irima rĩa maĩ oro ũcio ndwaripotirwo. He mwanake wĩrĩgĩte kũragwo harĩa kĩndũ ta 3 weeks ago. Omĩkora mahũrĩire mũciĩ mangũthĩire mũciĩ hau na rithathi makĩngũtha kũgũrũ. Rĩu oro na rĩu ndirĩ ndĩrarutwo ciuma magũrũ. Kwoguo gũtirĩ na security. Borithi maugĩte nĩ mambĩrĩirie ũthuthuria na nĩ marethana na ekinaĩ arĩa maratabanirie ciĩko ici. Kwa sababu hatujui ni nani alifanya, na hivyo tumeanzia uchunguzi kutafuta wale ambao huenda walifanya hiyo kitendo. Mĩrĩ ya erĩ aya rĩu ĩrĩ mocarĩ-inĩ cia thibitari itiganĩte magĩeterera gwĩkwo ũthuthuria wa kũmenya nĩkĩĩ kĩracũngĩrĩirie ikuũ ciao. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Gathoni wa Njihia.